Maria tukuhariirie iNooro thaa ithatu. Arutwo milioni 4.5 maya kwa gucoka cukuru mwaka turorete kumana na ng'aragu. The direction that government will be taking is day schooling. Thirikari kuga eri na itanya ria kunina cukuru cia gukomwo cia muthingi kuma mwaka turorete. Ni wega tungikona wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro nigetha mutongoria wa mung'ethaniro ahote guteithia thirikari. Na jubi ya Kenya Kwanza kunyita mbaru itanya ria guthondeka wabici ya mwena wa mung'ethaniro. Cokeria gatho ni kunyitana na ithuĩ ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkũrongororia ũhoro wĩgiĩ ihoto gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha kĩhoto gĩkinyĩrwo kana mũndũ akorwo akĩona kĩhoto nĩgetha thabarĩ gakoragwo kuma o thuthuria wa cira angĩkorwo wĩho gũthiĩ nginya cira ũcio gũthikĩrĩrio na matua gũtuithanio nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ ĩkoragwo harĩ mũtaratara ũcio wothe. Nĩ nĩo taũkĩrwo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ya tũkinyĩte hau tũkwamba tũkũmenyithie mohoro marĩa mothe tũrĩ namo. Tuli hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko gĩtagwo mũriũki wa mũcokithio tũkĩanjĩrĩria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza iria tongoragio nĩ President William Ruto nĩ nyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa kũgarũra gatiba nĩguo kũmbwo wobici ya mũng'ethanĩro kũringana na mamwe ma mendekithia marĩa matamanĩtio. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro arĩkoragwo na hinya wa kwarĩria ambunge o mwaka na agathukĩrwo kĩgĩna kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna. Gathoni wa Njahia nĩ anatarĩria. Hĩndĩ ya mũcemanio wa bunge ya Kenya Kwanza nĩguo President William Ruto ahingũrĩte kĩharo kũrĩ ambunge gũtwarithia na mbere mathugunda ma kũmbwo kwa wabici ya mũng'ethanĩro. Atongoria a Kenya Kwanza mamũkĩrĩtie ndũmĩrĩri ĩno makĩgathĩrĩria rĩrĩ kumana na umithio ũrĩa wabici ĩno ĩkũrehera mũingĩ. Nĩ wega tũngĩkona wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩgetha mũtongoria wa mũng'ethanĩro ahote guteithia thirikari kumirora na kumicaka kiria gitagwo na githungu checks and balances nigetha uguo noguo tungihota ku improve kana kwagiriria uria thirikari iraruta wira riria thirikari ona iramenya kuria andu maramirora. Wakileta huo mswada tutauangalia, na kwa sababu huu ni mswada wa kubadilisha katiba tutauangalia kama vile procedure za bunge zinasema, na sisi tutaunga mkono ili tutengeneze hiyo ofisi. Mũtongoria wa wabici ĩno arĩkoragwo na hinya kũringana na watho wa kwarĩria gĩikaro kĩa mwanya kĩa bunge, na oho arĩkoragwo arĩ rũri rwa ũrũmwe akagitĩra katiba, agatetia thirikari kũmĩruta mahĩtia ũndũ ũmwe na kũruta mendeta ũrĩa amwe mataũrĩte. Na marĩa maingĩ tũtendaga BBI-inĩ ona rĩu tũtikũmenda. Na rĩrĩ ti rĩndĩkithia rĩmwe rĩa marĩa tũgĩte tũtikwenda. Rĩrĩ tũtiarĩ na haro na ruo no ngĩririkana nĩ twaugaga nĩ wega co-institutionalize nginya wabici ya mũtongoria wa andũ a mũng'ethanĩro nĩgetha gũtikakinye maũndũ ta marĩa mekagwo ma handshake ma ngungo. Gũtiramenyeka no thirikari no tarĩ thirikari ũretua we mwena wa mũng'ethanĩro no nĩwe ũrateithia thirikari ĩgeka maovu. O mwaka oho mũtongoria wa wabici ĩno nĩ arĩkoragwo na mweke wa kwarĩria bũrũri, agacabithia wabici ĩno nĩ arĩkoragwo na mweke wa kwarĩria bũrũri, agacabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari maũndũ marĩa makinyanĩirie na agatũma riboti ĩgiĩ makinya marĩa wabici ĩno ĩtacũkĩtie nĩguo marĩrĩrio bunge-inĩ. Arĩa me thĩinĩ wa opposition nĩo megwĩthurĩra no mũtongoria wao na no mangĩenda mũtongoria ũrĩa marona. Na kawaida demokrasia iria ingĩ gũkoragwo kwĩ mũndũ ũrĩa ũroneka tarĩ wagĩrĩire no atongorio na bũrũri. Niwe tũrĩa Mwai Kibaki president late arĩ niwe mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩrĩa arĩ official leader of opposition. No nĩ aruta wĩra agi counter check ũrĩa president areka. Koguo meciria makwa nĩ mũndũ ũngĩkorwo atĩ no mũndũ onongĩrũgama president to nĩ thirikari alternative, nĩ thirikari ĩronania thirikari ĩno ũrĩa ĩraremwo ithuĩ no twĩke wegega kũrĩ ũguo.
na vile ninaelewa kwamba wameweka kamati yao ambayo inajaribu kuandika huo mswada na waulete bungeni. Kwa hiyo kusema kwamba sisi tunajaribu kuwakejeli ama kujaribu kutafuta njia ya kuwazima makali si ukweli, maana huu mswada umetoka kwao. Na kuona inono wabici ya muingi wona mendekithia maya mahituka, mamwe ma mendekithia marendeka heagwo kigina ni thirikari igakorwo na wiathi wa kwamukira mbeca kuma honge itiganite na ikandika aruti a wira aria maririhagwo ni thirikari. Wabici ni wabici ya gikatiba, menyekage wabici ino iriho na hingo ciothe ni gukorwo na mundu uritongoragia aria marang'ethanira na thirikari nigetha amaorganize, na ti njira o yothe ya kugeria kuhoreria mundu, tondu ukienda kumuhoreria njira njega ni kumuigana no tigane nake. Akitaka kuja bunge kuongea na wabunge, aingie pale kama kiongozi rasmi wa wabunge au kiongozi rasmi wa upinzani, amekuja kuhutubia bunge, tusikie mawazo yao, pengine mawazo yake kidogo na yetu kidogo, tukichanganya hivi Kenya nasonga mbele. Hamwe na ugitiri uria mamwe ma mendekithia mataririe kuri mutongoria wa wabici ino ni kwaga kuhingurirwo thitango, no ndari amukagira ugitiri kumana na thitango iria iri rungu rwa mawatho mangi maria bururi wa Kenya ni momemba. Ngirifuatira iNooro TV, Njitagwo Gathoni wa Jihia. Namba ya arutwo aria mategucoka thukuru mwaka ukite irigirirwo kwambatira kumana na ng'aragu iria yakiriirie kaunti-ini ngurani guku bururi-ini. Namba ino ikirigirirwo gukinya arutwo milioni 3.5 kuringana na gikundi kimwe gitari gia thirikari kia Save the Children. Mwangi wa Maina no aratarĩria. Rere ng'aragu ethiete na mbere na kuhuha miruri bururi-ini kaunti 21 ni kwa ng'aragu yakiriirie rere thirikari iri ihenya-ini ria kuhetana na thina uyu. Rivoti ya mweri muhituku ya ruhonge rwa kuhitana na ng'aragu bururi-ini NDMA makiria ma Kenya milioni 4,350 ni marabatara uteithio wa irio. Rivoti ni cia NDMA na gikundi kia Save the Children ciana milioni 1,500 ni kweyonganiriria na ithabu ria ciana milioni 2 iria ciatigire guthie thukuru kuma tamu ya gatatu ya mwaka muhituku. Namba ino ireshukirwo kuongerereka riri ciana kuma kaunti iria ihutitio makiria itiganirie mathomo kumana na wagi wa bithi riri imwe ciambiriria mawira mangi ta kureithia. Kaunti iria ciana itigite mathomo na njira nene ni hamwe na Mandera, Garissa, Wajir, Turkana, Marsabit, Narok, West Pokot na Samburu. Arutwo aria matiganite na mathomo mari gatagati ka ukuru wa miaka 4 na miaka 7 mathukuru-ini ma nathari, muthingi na secondary. Gikundi kia Save the Children kiuritie thirikari gutigirira kuri na mai matheru ma kunywa mathukuru-ini hamwe na irio cia kuigana niguo gutigirira arutwo ni mathie na mbere na githomo. Thingia wa ng'aragu itumi ingi iria igwatanitio na gucogera arutwo gutigana na mathomo ni wagi wa irio na mai, wagi wa riera riega ria guthoma, unyihu wa arutani, nguo cia mahinda kwa mahinda hamwe na unyihu wa irathi na mabuku. Kuringana na rivoti ya NDMA ciana 942 itire na hinya mwiri-ini wa gwitiria mirimu itiganite rire makiria ma atumia 134 aria mohete nda na amwe marongithia ni mahatiririo ni ng'aragu na matire na hinya wa gwitiria mirimu na uguo ni maravatara uteithio. Bururi uragerera ihinda iritu ria ng'aragu iria itari yonekana ihinda-ini ria miaka 40 kumana na unyihu wa mbura ya imera kirumaniririo kundu kuingi bururi-ini. Akenya moritio guthie na mbere na gutuma uteithio wao wa kimbeca na irio kampeni-ini ya Wakenya tulindane. Nayo ndudu ya maminista ni ihothete mushara wa mweri wa 11 na gutuma uteithio wa shiringi milioni 17 kuri kamiti iria irongania uteithio wa irio na mbeca kuma kuri Akenya. Handũ-inĩ ha iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kiumia kimwe thutha wa igoti ria Meru kurugamia mubango wa MCA wa kwenda kuhagura gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, ihoya ringi ria kwenda ahagurwo nirikinyitio bunge-ini ya kaunti iyo. Oringi ndereti ino itemanitio ni MCA wa wodi ya Abogeta ya Ithũĩro Dennis Kiogora, toria Masi wadi ya Muriithi aratarĩria. We are dealing with dictatorial tendencies. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni atongitio igutha o ringi kiumia kimwe tu thutha wa igoti ria Meru kurugamia riendekithia ria mbunge ya kaunti iyo
kumubagura thutha wa MCA wa Abogeta ya Ithũĩro Dennis Kiogora kureta ndereti ĩno o rĩngĩ bunge-inĩ. Or around the 30th September 2022, the governor engaged in 1. Gross misconduct, 2. Grossly violated Articles 10, 232, 235 and 236 of the Constitution. Grossly violated Section 17 of the Public Officer Ethics Act. Grossly violated Sections 55, 59, 59A, 60, 62, 63, 64 and 65 and of the County Governments Act. Grossly violated Section 6 and 11 of the Meru County Youth Service Act 2018 and grossly violated Section 4 of the Public Appointments. Kiogora atemanĩtie ndereti ĩno bunge-inĩ ya county akiuga itũmi cia kubagũra gavana Mwangaza nĩ ũbũthĩri mũru wa wabici na kĩgĩna kĩa mũingĩ na kwamũra mũthuri wake na andũ a nyũmba yake ta aruti wĩra a mũingĩ mũgarũ na mawatho ma wandĩkani wa county. Reorganizing our government to 6 departments and 3 CEC members after the rejection of some nominees instead of submitting the names of other candidates to the County Assembly for approval and swearing to appoint to our government and actively work with losers of the 2022 county elections instead of the duly elected MCAs to star wrangles within the Assembly. Ndereti-inĩ ĩno kwĩrĩkanĩte Mwangaza ndarĩ gĩtĩo kũrĩ aruti wĩra angĩ arĩa marutithanagia wĩra nake akĩmenererio nĩ ũndũ wa kwathana thibitarĩ ya Meru ĩbũthagĩre kĩgĩna kĩrĩa yũnganagia. Evidence of the governor's gross misconduct, gross violation of Articles 10, 73 and 75 of the Constitution, and gross violation of Section 10(1) of the Public Appointments County Assembly's approval. Wakiri wa Mwangaza Elias Mutuma ni amenereirie gutamanio kwa ndereti ĩno rĩngĩ ona thengia wa igoti kũrũgamia mĩbango ya kubagũra Mwangaza akiuga nĩ megũcoka igoti-inĩ nĩ ũndũ wa bunge ya Meru kwagarara watho. I am quick to say that it may appear that the County Assembly is in contempt of court if indeed they proceeded to deliberate over an issue that the court has already put a stop to. So I'm meeting my client. We will be chatting the next way forward, and I believe that once I get instructions, we will decide on what route we are going to take. Ibida-inĩ rĩu gĩkundi kĩa aikari a Meru nĩ kĩreganĩte na ndereti ĩno makiuga mũingĩ wa Meru ũrenda kũrutĩrwo wĩra na kũria ma MCA matigetĩkĩre kũbũthĩrwo ũru nĩ atongoria angĩ gũcokia kaunti yao na thutha. Niambie Senator Kadhuri Moronge. Yes. Wakati unamwambia rais asije Meru kuunganisha wa Meru, wewe ndio andui wa kwanza wa Meru hii. Yes. Wewe ndio andui wa kwanza wa Meru hii. Na naomba gavana wetu Mwangaza, you have the support from the people. Yes. You have the support from wananchi. Nataka leo niseme Meru ndio kubwa kuliko sisi wote. True. Na wakati wananchi anaumia, sio viongozi wanaumia. Hii ni wakati wa kushikana na kutembea pamoja. Bunge ya Meru igacirira ndereti ĩno tarĩki 14 mweri ũyũ. Ngĩribotera iNooro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tukira riboti gĩthomo kũrĩa thirikari rĩu yugĩte kwanjĩrĩria mwaka tũrorete nĩ kwanjĩrĩria kũnina cukuru cia mũthingi cia gũkoma na ithenya-inĩ rĩu cukuru ciothe cia grade ya mbere nginya grade ya kenda irĩthomagwo arutwo makĩinũkaga nĩguo kũhe aciari mweke wa gũikarania na ciana ciao. Thirikari oho yugĩte mabuku ma grade ya 7 ma junior secondary hamwe na mũtaratara wa gĩthomo wa junior secondary nĩ magakorwo maharĩirio arutwo makĩhingũra cukuru Januari. Haron Njoroge wa Maina yanatarĩria. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani anene a cukuru cia mũthingi kaunti-inĩ ya Mombasa, mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte kwanjĩrĩria mwaka ũkĩte thirikari nĩ kwanjĩrĩria kũnina cukuru cia gũkomwo na ĩgwĩkĩrĩra cukuru cia arutwo a grade ya mbere kinyagia grade ya kenda gũthoma makĩinũkaga. And the first 9 years of our learning between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking is day schooling. 28% of our children are in boarding schools. Globally, rarely will you get any country that goes beyond 15%. Thirikari irenda aciari makanyitanĩra na ciana hwaĩ-inĩ ciauma cukuru makĩria gũkinyanĩria mathomo ma CBC na kũmenya ũũgĩ na taranda ya mwana. That we need to be with our children.
And the only way we shall be with our children is for these children to be in day school environment. So let's start socializing ourselves towards that end. Na rĩrĩ arutwo arĩa mararĩkirie gĩthomo kĩa grade ya 6 matanyitwo kũhingũra gĩthomo kĩa junior secondary grade ya 7 mwaka-inĩ, rũhonge rwa gũtura mĩtaratara ya gĩthomo KICD rugĩte mũtaratara wa gĩthomo kĩa junior secondary nĩ ũgakorwo ũrĩkĩte na mabuku makandĩkwo arutwo magĩcokereria mwaka-inĩ. Because you are the midwives, you are the mid-husbands, when the curriculum designs for grade 7 come to our schools, kindly take the opportunity and expose them to the teachers who are qualified to teach junior, whom you will assign that lot, so that they start to familiarize. We have already retooled 229,000 primary school teachers and 60,000 secondary school teachers. The retooling is meant to enable the teachers to deliver the CBC. It is not a one-off exercise, it's a continuous process. We also request that progression of the teachers in grade D1 is considered. Siku hizi pesa ya shule capitation ni CBC tu, inaishia CBC. Hatufanyi repair and maintenance, hakuna kitu tunafanya. Wajua primary schools wanapewa kama 1,400 na kitu kwa mwaka. Ukiangalia free secondary education wanapewa 22,000 kwa mwaka. Kwa hivyo tungeomba serikali ilete pesa ambayo ni 22,000 ndio iweze kugharamia CBC. Arutwo a junior secondary magathomithio mathomo 12: Gĩthũngũ, Gĩthweri, Mathabu, mathomo ma njĩra ya ciĩko, mathabu, science, mathomo ma ũgima wa mwĩrĩ, mathomo ma kũhũthĩra moko, mathomo ma kĩrĩa mũndũ arenda gũgatuĩka, social study, mathomo ma ndini, mathomo ma wonjoria, mathako. Mbere gĩa KCSE nowe arĩ mũciĩ.